God. Hallelujah. I want to thank God for the opportunity that the provost has given me and to come and share the word of God with you this morning. I love the Lord as my personal Savior. He has walked with me and He has been very, very faithful. My journey of faith, God has upheld me in every minute. I want to share with you, according to the theme of the cathedral, those who came late, we are reading from the Gospel according to St. John, chapter 12, and reading from verse 20 to 26. But the theme is coming from verse 21, verse 21c, if there is a C, where it said, we would like to see Jesus. We would like to see Jesus. Indeed, as we read this text, it is quite a very interesting text. If you read it through and repeat it several times, it seems very, very interesting and something that you cannot expect to hear from the Greeks. As you hear the story where Philip, who was from Bethsaida in Galilee, with a request, he had these people who had come for the feast, the Greeks, and they came to Philip, and they said, Sir, they said, we would like to see Jesus. Philip went to tell Andrew, and Andrew and Philip in turn told Jesus. It is odd, indeed, that John is telling us about their request, because the letter of John, indeed, it seems that he's the one who wrote it. But they pass off the scene whereby, instead of Andrew taking these Greeks indirectly to Jesus, he indeed goes back and tell Andrew. And then Andrew, both of them, they wake up and they went to Jesus. We may not know whether they were granted permission to see Jesus, but we see that John, who is the writer, he turns back and he shows them the cross, because he says, the hour has come for the Son of Man to be glorified. We see the cross, that's where they are facing, is the glorification of our Lord Jesus Christ. So in response of these Greeks who are crying to see Jesus, Jesus announces that his time has come that he should be glorified. What does that mean? It means that God's glory is very essential and very intrinsic and it's a splendor where God's glory is displayed and his attributes to the world. And this was a call for God's ultimate aim to glorify himself. And that is why Jesus is saying the hour has come. Instead of having time to listen and welcome these Greeks, we realize that these two people bring another story. And the question that we may ask ourselves, what was the significance of these Greeks and their desire to see Jesus? What was the significance? The answer is that these Greeks, it was being signaled to be pointed to the cross of salvation, which they were denying of the Savior. And they were being signaled to the power of the cross. And they were being signaled to the gospel of salvation, to the world which was proclaimed, yet they had a denial. And that is why Christ is saying that the hour is like the opportunity has come for me to be able to share the good news.
When you look into this context, we realize that Philip had the authority to go directly to Jesus. But he created a scenario, as I said, whereby you are told, so and so, I want to see. There is a lot of protocol. And he goes to Andrew. And Andrew, again, both of them coincide, and they start to discuss about it. Why did the Greeks have the freedom to approach Andrew? Why were the Greeks so free to approach Philip? Indeed, we realize that Philip, his name was Greek, and therefore they had the freedom to relate to one of them of theirs because he had a Jewish faith. They may have gotten Philip because he thought he was one of them. And you know, it's like a way when you go to a place and you get somebody whom you know, and you identify yourself to this person, and you have the freedom to be able to share your desire. And when you look at this text, you see Jesus saying, the hour has not come. And this hour is again mentioned. Remember when Jesus went into a wedding in Cana of Galilee, and Mary was approached. And it's very interesting that Mary told these ladies, or these people who were in the banquet, whatever he tells you, do it. And Jesus here refers again and says, the hour has not yet come. This hour is the timing of God's glorification. And the desire for these Greeks, desire to say, we want to see Jesus. Because they knew if they were to see Jesus, something will happen. And I want to share with you a few things that you look at. About 4 things that we'll share with you this morning in the significance of the will to see Jesus. Because the Greeks had the will. They wanted to see Jesus. Things happen when we see Jesus. One, when we see Jesus, we have transformation. There is transformation in our lives. We experience the transformational love of God. And this transformational love of God brings a new liberation. Because by seeing Jesus, there is transformation. We can see this in the book of 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 13, we will see what happens when we see Jesus. 1 Corinthians chapter 13, and I want to read verse 12. By seeing Jesus, verse number 13, yeah. Chapter 13, verse 12. Now, we see but a poor reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. So when we see Jesus, it's like the eyes are opened. You don't see in part. You don't see him in part, but you see him fully. And that is what Paul is talking about in this seeing of things being like in a mirror. But we shall know him fully, because by seeing Jesus, there is an inner interpretation. And that is what these Greeks were looking for. The other person that we see looking for Jesus is the man, the short man who is looked at, the Zacchaeus. Zacchaeus was short. Zacchaeus was a tax collector, but a very wealthy man.
But at the richer point, he wanted to see Jesus. He had the desire. And because he could not be able to do that, we read that he had to climb a sycamore tree. This is an edification of an introduction of wanting to see Jesus and the desire. And he realized after Zacchaeus met Jesus, when Jesus spoke to him, "Come from your tree, come down, and today I will dine with you." When Jesus Christ comes, you have a table together. You no longer feel an outcast, but you become one together with him. We are saying this is the time of Advent. And the time of Advent is when we welcome our Lord Jesus Christ. We ourselves should say together, like these Greeks, we want to see Jesus. My second point is that when we see Jesus, we receive a transforming power that makes one to change the direction. Bwana Yesu asifiwe. When we see Jesus, we receive that transforming power. You are no longer the same. You got the power. You got the authority. Because him whom we had not met has come into your life, and you are no longer the same. And that's what happened. Even to Zacchaeus, when he saw Jesus, he declared that he was not himself, he was a thief. He has stolen, and he returned whatever he had taken from the people. Point number 3. When we see Jesus, we are defined differently. When we see Jesus, we will be defined differently. Because seeing Jesus, we see the power of the cross, for the cross reveals God's glory in Christ Jesus. When we see Jesus, and just like the Greeks, we want to see Jesus, when we see Jesus, people define you differently. And you know, those of you who have come to know the Lord Jesus Christ as your personal Savior, people will define you. They will give you a name according to the way you stand in character and integrity. In John chapter 12, verse 23, Jesus said, "The hour has come for the Son of Man to be glorified." He was referring to the cross as the power of transformation. Because when you see Jesus, your life is defined in another different way. Point number 4, once we see Jesus, we tell others. You don't confine it to yourself. And I'm sure these Greeks wanted to tell others about what they have been able to see. This time of Advent, this time of our coming Savior, Jesus Christ, we will be able to tell others. We will be able to share the experience of the power of the cross, and we will be able to invite others. Remember the Samaritan woman at the well, John chapter 4, verse 29? When people defined her, before Christ came into her lives, people defined her as a prostitute. People defined her as stealing other people's husbands. Yesterday I was in a wedding, and the master of ceremony kept on telling the ladies, "Ladies, take care of your handbags." That is normal, isn't it? But what was extra was that, ladies, take care of your husbands. There are people who like to steal them, and so people are making fun. And others were being told, take care of your boyfriends and so forth. This woman was defined in such kind of a way. She was a husband stealer. She was anything. And she was an outcast. And that's why she had to go to get water at the well when the sun was very hot, because of the definition that people had given her. But when she met Jesus, she came out
She never closed. She never became shy again. And she went out and telling people, come and see a man who told me everything that I ever did. Praise be to God. Come and see a man. Because she was able to see Jesus. She was able to meet with him. She was able to see him face to face. And the definition that people defined her, even when the disciples came, they were looking, hey, Yesu amekuwa na mrafiki hapa. You know, amepata dem. That may be what they would say, but, but this woman, she was so contented. She felt that her life has been transformed and changed. She met somebody who will understand her, who will not give her a label, who will not look at her and ridicule her. She was different. Seeing Jesus, brethren, you will not be quiet. You go out and say, come and see. Come and see this person. Come and see a man. And that was what this lady said. She went out. This morning, we all want to see the power of Jesus Christ. We are all going through a very difficult moment whereby you wake up in the morning and you ask yourself, this power of God, whom has the authority to command anything in life, we are praying that you'll be able to command the spirit of coronavirus. This is for all of us. All of us are living in fear. But let me tell you, the assurance is, when we see Jesus, he will be able to give us the power to conquer the spirit of fear and look at Christ himself, and we will be defined in a different way. The victors, the conquerors. These people have made it because they have not been alone. What are you going through this morning? There is one who is seeing you. You didn't need to go to Philip. You don't need to go to Andrew that he can take you to Jesus. You can take yourself. You can go and tell the Lord Jesus, here I am. Jesus said, thou hast come to be glorified. And once you see Jesus in your life, his name will be glorified. Because you'll be able to glorify his power. You'll be able to stand up and share with others. Come and see the power. Come and see a man who has been able to talk to my life. Jesus is talking to each one of us. This time of Advent, he came because he loved us. He came because he wanted to give us a renewal of the Spirit. He came because he wanted to give you another name, that you are no longer the same. Because Christ living in you, your life will be defined differently. Just keep on and ask yourself, how do people define me? Whenever I pass, wherever I go, how do my friends define me? How do they look at me? But when you have Christ in you, you'll be defined differently. Shall we rise up for prayer? Heavenly Father, we come before you this morning. We find these Greeks during the time of feast and following Philip that they want to see Jesus. This time of Advent, the time when you are coming to save us, to redeem us, and to transform us, we want to see you. In the midst of the crisis of coronavirus, oh God, we want to see you. In the midst of the struggles of families and death and all that, Lord, is coming within our lives, Lord, we want to see you. We are crying that, Father, you may come and visit us. Some of us are defined by our friends in very negative ways. Some of us, Lord, are defined by comrades and workmates in very interesting names. But Lord, we are praying as we come to you this morning, you give us a transformation. You give us good names that
Lord, you'll be able to walk out with power, and you'll no longer be the same. Hear us this morning, this Sunday of the first Sunday of Advent, the first Sunday, this time of the second Sunday of Advent, the first Sunday as we come to the end of the year. How we pray that God will celebrate as we see you in our lives. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Kurathimwo niwe Ngai tukigwa kiugo giaku. Twahoya gukumenya na gutaukirwo ni kiugo giaku thiini wa ngoro citu. Aria nani na uhuthire Mwathani ta uria ukwenda. Na reke kiugo giaku Mwathani kirehe utauku munene kuri ndungata ici ciaku. Ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Mwathani Jesu arogathwo. Nĩngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Provost nĩ kũnjũria njũke njarie kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, na njokie ngatho nĩ ũndũ wa arĩa atigire nĩgetha tũgwatanĩre hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwega thĩinĩ wakwa, nĩ ahonoketie, nĩ andũrĩtie na nĩ anjikairie. Ngĩmenyaga rũgendo rũrĩa ndambĩrĩirie nĩwe ũndwaraga o mũthenya o mũthenya. Mũini wa rwĩmbo akiuga ĩno ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ. No agĩcokeria akiuga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ na Jesu no atũhũthĩrie rũgendo. Ũcio nĩwe ũhũthagĩria rũgendo rĩrĩa rwaritũha. Ũcio nĩwe ũnjĩkagĩra hinya o mũthenya o mũthenya. Kĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa cathedral kĩrĩa gĩgũtwarithia kinya hĩndĩ ĩno ya gũũka nĩ kĩu gĩ thĩinĩ wa Injili ya Johana mũrango wa 12 na kamũhari kau ka 21. Kanjĩtie 20. Na rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa mambatire makahoe Ngai, gĩathĩ-inĩ kĩu harĩ na Ayunani, na magĩgĩkora Philip ũrĩa wa kũrĩa gwetagwo Bethisaida ya Galili. Makĩmũhoya makiuga, mũthuri ũyũ, tũkwenda tuone Jesu. Philip agĩthiĩ akĩra Andrea, nake Andrea ona Philip magĩthiĩ makĩra Jesu. Muoroto ũroria, tũkwenda tuone Jesu. Tũkwenda tuone Jesu. Ciugo icio nĩ ciugo ingĩgũkenia mũno ũgĩcithoma, tondũ nĩ kũronekana hihi ta Ayahudi matarĩ gũkorwo marĩ kuo thĩinĩ wa Jerusalem. No ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩa gũkenera na gũkũngũĩra igongona rĩrĩa rĩtagwo rĩa kũhoya. Nĩ tũkuona Ayahudi aya magĩthiĩ harĩ Ayunani. Nĩ mũĩ biũ andũ acio matiatukanaga. No nĩkĩ gũtũma Ayunani aya moke? Hihi nĩ kuonania Johana akĩandĩka ciugo ici arenda kũhana ta aramera andũ aya nĩ metĩkĩrĩte ũhoro wa Jesu, na hihi kwahotekeka nĩ marenda kũgarũrũka nĩgetha matuĩke etĩkia. Nĩ tũkuona Philip agĩthiĩ kwĩra Andrea, nake Andrew athierwo o erĩ
magithie kwira Jesu uhoro ucio. Kwahotekeka hihi Jesu ni amaheire mweke, no handu ha tucokerio ndeto icio tucokete tukaheo rugano rungi rutiganite muno, tondu tuima hau ri Jesu ndamacokeirie kana ni ekumona kana ndekumona, no Jesu ni igire hingo ni nginyu muru wa mundu agocithio. Uguo ni kuonania Jesu akimonereria uhoro wa mutharaba na akicokeria Ayahudi marenda kuga ni mekwenda kuona Jesu ri kwanira kuria Jesu aniriire akimacokeria ihinda ni ikinyu nigetha Jesu egocithie. Ihinda ni riakinya nigetha muru wa mundu egocithie. Uguo ni kuga atia? Ni kuga atiriri ati Ngai ni egocithagia na riri wake na umbi wake, no ndui wonekanaga riria tukuona umbi wa Ngai. Rio kuona mutito wi haha nja ukihuruta ukamenya ti mundu wi iguru urawinia, no ni kuri hinya uria uratuma muti ucio uine. Ukaigua riera urahihia na nduraheo macini, ukamenya ni kuri hinya ucio, na mwene hinya ucio niwe Ngai. Na Ngai we mwene matanya make manene muno ni kwigocithia we mwene agereire kuri Muriu Jesu Kristo. Kiria kiria tungiuria ni riri, uhoro uyu wa Ayunani maroka kuga nitu muthuri uyu nitukwenda kuona Jesu. Wendo uyu munene mari naguo uratuonia ni gwakinya hindi yakinyirira nigetha kugie na ugaruruku wa andu aria maregete uhoro wa Jesu ona makarega uhoro wa honokio. Hindi ni yakinya nigetha uhote kwanirirwo kuri thi yothe, na hindi ino ya guka kwa Mwathani witu Jesu Kristo ino turaiga ni hindi ya guka, ni hindi ya guturirikania uria Jesu Kristo okire thi ino. Philip na Andrew magithie no uyu wiyurie niki giatumire andu aya makore Philip, na Philip niki kiagiririe mathiku ya Andrew o mbere. Ni tukuona magithi gwe Philip ni tondu Philip ritwa riake ni marariona tari umwe wa aria Ayahudi aria magarurukite na makagia na witikio, na koguo ni monaga Philip ari umwe wa aria magarurukite ona ritwa riake ligakorwo ni ritwa ria Kiyahudi na koguo ria Kiyunani. Na koguo ni tukuona uria tungithie handu ukora mundu uwe uria mundu igua gikeno, noguo niguo tukuona andu aya riria mabatire Ayunani riria makorire Philip makiona tari umwe makigua mena uhuthu wa kumukinyira. O tori ungithie handu uwe mundu uria wiguaga wina uhuthu wa kwariria mundu ucio, kiuria kiria kinene uria andu aya mabatairio niguo merire Philip, muthuri uyu tukwenda tuone Jesu. Hihi ni matanya mariku mari thiini wao? Matanya maria mari namo manene ni kumenya Jesu uyu, ona matanya maria manene ni guikarania na Jesu. Na kuri ithue endwa kwa thiini wa Mwathani, kiugo giki ni kiagiriru muno hari ithue, na particularly hindi ino ya guka, tondu kuona Jesu kuri ithue ni guguturehere maundu maria tukwaria rucini rwa umuthi. Na ngwenda kwaria maundu mana.
maria mekikaga riria mundu ada nona Jesu. Undu wa mbere ri tuona Jesu ri kurehaga uhoro wa kugaruruka. Na githungu nio twitaga transformation, kugaruruka kunene muno. Tondu mundu uyu wagaruruka arikia kuona Jesu agiaga na hinya na akagia na utauku, tondu muturire wake we mwene tiwe uturaga. Muririkane Paulo riria acemanirie na hinya wa Jesu Kristo ari kimaramari gia kuhura na kunyarira Kristiano. Kuma hindi yo muturire wake ukigaruruka, na nikiugaga nie tinie nduraga. Emenya uria ari, eririkana uria ari. Paulo akauga nie thiini wa ibuku ria Filipi, nie tinie nduraga no ni Kristo uturaga muoyo. Aragia na hinya uguo ni undu ki? Ni tondu ni acemanirie na hinya wa mahinya. Uyu aya Ayunani marenda kuona Jesu. Ni tukuona rugano runene muno thiini wa Injili ya Luka wa Zakayo. Tuyu horo wa Zakayo. Zakayo ari mundu utangiendekire tondu ari mwitia wa igoti, na ni ahatagiriria andu muno. Na buku ya Ngai etwiraga ari mundu mutongu, no ni undu wa kwenda kuona Jesu. We mwene ti mundu arera ndwara, ni kwenda ni igua Jesu ni arahituka, tondu hena andu aingi muno mamumite thutha, na ni undu wa unyihu wake wa gukorwo mukuhi akihaica muti. Na iria haicire muti Jesu amuona, tondu we mwene ni arireirie kumuona. Kuma hau muturire wake ukigaruruka agituika mundu ungi, tondu Jesu amwirire Zakayo haruruka. Na arikia kuona Jesu, Zakayo anireire ona atari mundu umuritie, indo ciothe ndanatunya na nindacokia. Na acokagia maita matatu, na agacoka akauga ni indo ciothe ndaiyite. Tondu ki? Kuona Jesu ndungiikara uria urari. Na koguo ni turona wira munene muno uria Jesu arutaga hindi iria arikia gucemania na muturire wa mundu. Undu wa keri, kumenyana na Jesu kana kumuona ni kugitumaga mundu agie na hinya. Ukagia na hinya ati ukururaga na guku ukagaruruka. Na kwaya itu tuinagira atiriri, wacemania na Jesu na mwaka wiki atia ugaruruke. No ndugarurukaga tondu ni waguruka, ndugarurukaga tondu hari undu wekika ati wahurwo ni mundu akugarura. Ni hinya uria ukaga, the power within. Hinya ucio niguo ucio uheaga mundu ugaruruku warikia kuona Jesu. Na nikio hena desire nene, muthuri uyu ni tukwenda kuona Jesu. Endwa kwa thiini wa Ngai ihinda riri ria guka ni wendo wa umwe witu kwenda kuona Jesu ona kwiririria kumuona. Undu wa gatatu, kuona Jesu wona kathiini wa muturire waku andu ni magagaruraga uria magwitaga. People will define you differently. Uria maragwitaga magatiga gugwita. Turone Zakayo wagaruruka ndacokire mwitio wa mbia cia igoti. Andu mamuroragire makauga uria ni muruthi witu kuna, tondu ni acokia indo iria iyite. Aria mahonokire tene ni mwi biu oma. Mundu angihonokire akorwo nyumba yake akite na indo cia kuiya ni gucokia acokagia. No matuko maya andu maticokagia, mahonokaga na magaikara nacio. Bwana Yesu asifiwe. Andu matigarurukaga, mahonokaga
Mundu angĩahonokire oimbũraga mehia make mothe tondũ nĩacemania na Jesu. No ũmũthĩ andũ mahonokaga na magaikara mehia-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, andũ aya nĩtũkuona atĩ mũndũ arĩkia gũcemania na Jesu, hinya wa mũtharaba nĩũtũmaga andũ makuone atĩ ũrĩa marakũdifainaga tene tiguo megũgwĩta mũndũ ũngĩ. Nĩkĩo tuonaga rũgano rũnene rwega mũno Injiri ya Johana, tũkona mũtumia ũrĩa tugaga warĩ mwaganu atĩ arĩkia kũgarũrwo nĩ Jesu agĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ. Na nĩkĩo Jesu Kristo arauga atĩrĩrĩ, the hour has come, ihinda nĩ ikinyu nĩgetha Mũrũ wa Mũndũ egocithie. Harĩ mũndũ ũyũ ũrahetwo rĩtwa rĩngĩ, akaheo rĩtwa rĩhanaine na wĩtĩkio wake. Ũndũ wa kana, wona wacemania na Jesu Kristo, ndũngĩkira, ũthiaga ũkera andũ ũrĩa Jesu agwĩkĩra, ũgathiĩ ũkagayana na ũrĩa Jesu agwĩkĩra. Rekei ndĩmwĩre gũcemania na Jesu ndũngĩkira, ũthiaga ũgĩtaga andũ arĩa angĩ. Nĩmenyete atĩ nĩ kũrĩ ũgarũrũku mũnene wa gũcemania na Jesu. Na mũtumia Mũsamaria, Injiri ya Johana mũrango wa 4 na kamũhari ka 29, mũtumia watũraga wadifainĩtwo rĩtwa rĩake, na rĩtwa rĩa mũtumia wahetwo Mũsamaria etagwo mũtumia mũici wa athuri ene. Arĩ mũtumia wetagwo mũmaraya, arĩ mũtumia weroragĩrwo itũra, tondũ ũrĩa we mwene atariĩ nĩadifainĩte gũkorwo ũguo. Na nĩkĩo tũkuona athiĩ gĩthima-inĩ gũtahia maĩ, ndathira rũcinĩ tondũ nĩguo atumia arĩa angĩ mathiaga arĩa mehete gĩtĩo. Ndathira mathaa ma thaa 4 tondũ nĩamenyaga nĩegũcemania na atumia arĩa mekũmũhara nĩ ũndũ ũrĩa marekĩte hwaĩ. Na koguo mũtumia athurire ithaa o rĩrĩa riũa rĩarĩte. Na ũngĩgacemania na mũtumia ũgũthiĩ rũĩ, korwo rĩu maĩ matitahagwo, no rĩrĩa twataga mũndũ aroka rũcinĩ. Ũngĩcemania na mũndũ agĩthiĩ rũĩ thaa 7, menya mũtumia ũcio ena gathĩna, either nĩ gũthaya kana ũrĩa tũngĩmwĩta. No nĩtũkuona mũtumia wathiĩ ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩru, na rĩrĩa athire gũtahia maĩ agĩcemania na mũndũ. Na nĩtũkuona reference ĩno ĩrario nĩ Ayunani makĩmwĩta mũthuri ũyũ tũkwenda tuone Jesu. Na mũtumia ũyũ rĩrĩa arĩirie Mũsamaria amũririe mũthuri ũyũ, kaĩ we ũkĩrĩ na indo cia gũtahia maĩ gĩthima gĩkĩ? Reference ĩrĩa mũheire amwĩrie mũthuri ũyũ. Mũririkana Jesu Kristo ariũka, the second reference yoririo mũthuri ũyũ harĩa mũmũigĩte nyonia nĩ Mariamu. Koguo reference ĩno ĩrahe Jesu rĩtwa rĩa gĩtĩo kĩnene mũno. No nĩtũkuona mũtumia ũyũ rĩrĩa arĩkirie kũgarũrwo mũtũrĩre wake, akiumagara agĩthiĩ akĩraga andũ, ũkai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, rĩrĩa twacemania na Jesu, mũtũrĩre waku ũthiaga ũkĩraga andũ, niĩ ti niĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wakwa. Niĩ ti niĩ, nĩmenyanĩte na Jesu na maũndũ makwa nĩmagarũrũkĩte. Ihinda rĩrĩ twetereire gũkũngũĩra kũnene mũno mweri wa gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Nĩtũbatarĩte kuona Jesu, nĩtũbatarĩte kuona Jesu agĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Hihi kwĩ maũndũ ũkoretwo ngĩra Ngai, Mwathani nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda kuona hinya waku,
nĩngwenda ũngarũre rĩtwa ũrĩa andũ manduĩte na ũrĩa matũrĩte mahete rĩtwa, tondũ endwa kwa thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ ũmwe witũ wĩ kanitha ũyũ ũtarĩ mũhe rĩtwa na ndarĩ ũwĩ. Andũ nĩ makũhete rĩtwa, hihi rĩakorwo nĩ rĩtwa rĩega kana rĩkorwo nĩ rĩtwa kũringana na ũrĩa wĩkaga, no rĩngĩkorwo nĩ rĩtwa rĩtarĩ rĩega rĩ, no rĩgarũrwo na hinya wa mũtharaba wa Kristo, tondũ mũndũ athiĩ mũtharaba-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcoka gũtuĩka ũrĩa warĩ wa tene. Na angĩkorwo wĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na ndũrĩ wacemania na Jesũ ũrĩa we ũtũũraga mũtũũrĩre o ũrĩa wa tene wa kwĩhitha, nĩ kũrĩ na hinya mũnene ũrĩa umanaga na kũmenyana na Jesũ, tondũ wamenyana na Jesũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩcoka gũikara ũrĩa warĩ. Na nĩkĩo tũkuona mũtumia Mũsamaria, nĩkĩo tũkuona Zakayo akĩgarũrũka na indo ciothe agĩcokia. No korwo tũraga na indo ciene ũhithĩte na nĩ wahonokire ona Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. No korwo tũraga gwĩ kanitha-inĩ na nĩ wĩ mũhonoku no ndũrĩ wacemania na Jesũ ũrĩa we, koguo mũtũũrĩre waku wĩkaga ta andũ a thĩ, na andũ makũrora makauga mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ ona Jesũ. Hinda rĩrĩa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tũbatarĩte nĩ kũmuona o ũrĩa atariĩ, tondũ twamuona maũndũ maitũ Ngai witũ nĩ egũtũthondekera. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tũkĩrĩa thigũkũ ya Christmas tũgĩkũngũĩra gũka gwa gakenge, karwe rũhio thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, karwe rũhio thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa, nĩgetha andũ manyona makadefine mũndũ ũcemanĩtie na Jesũ ũrĩa we, mũndũ warĩirio nĩ Jesũ ũrĩa we. Rũgamai tũhoe. Mwathani Jesũ Kristo wokire tondũ wa gũtwenda, na ngoro citũ nĩ ikũnyoteire o ta ũyũ Mwathani Ayunania makũnyoteire mũno na makĩambata nĩgetha mathiĩ magacemanie nawe. Twambatĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũkĩenda gũcemania nawe. Twacemania nayo kũrehe ũgarũrũku tondũ nĩ tũkuona hinya wa mũtharaba waku we Kristo. Twacemania nawe Jesũ nĩ ũgũtũcenjia tũtuĩke kĩndũ kĩagĩrĩru na gĩa gũkũgocithia. Tũiguĩre tha rĩu Mwathani, no tũtirĩre gĩthithi gĩaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen.